Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo oyo tũraga tene na tene nĩngũgũtĩĩa Ngai na nĩngũkwambararia nĩgũkorwo ithe witũ kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtahotagwo. Ndoka mbere yaku mwathani ngĩgũthaitha Baba nĩ tondũ wa mehia marĩa tũkwĩhĩtie. Nĩ tũkwĩhĩtie na tũgagũkararia ona tũkaima njĩra-inĩ ciaku. Atungatĩri mwathani nĩ tũkwĩhĩtie, mũthamaki agakwĩhia, arĩa me thutha wake makamwĩhia, bũrũri witũ nĩ ũkwĩhĩtie, aciari tũgakwĩhia, ona ciana citũ no ikwĩhĩtie, arata itũ no makwĩhĩtie. Mwathani nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha Baba nĩ tondũ bũrũri ũyũ Ngai nĩ kũrĩ na thĩna Baba ũronekana ũrĩ mbere. Nĩ ndoka mbere yaku ndagũkaĩra Ngai wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha nĩgetha wĩtĩkio wa thakame ũyũ ũronekana wĩ mbere mwathani. Ndũgetĩkĩre ithe witũ tũtigo tũtarĩ aciari, tũtigo tũtarĩ ciana. Mwathani nĩ ndagũthaitha bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũhandĩtwo magongona ma ngoma, nĩ ũhandĩtwo mĩhianano ĩrĩa ĩrathiĩ kũhoywo nĩ atongoria. Jesu nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ we Ngai nĩ waragia. We nĩwe woigire Baba atĩ nĩ ũregete andũ aya erĩ mwathani. Andũ a bũrũri ũyũ Baba mwathani nĩ mathikĩrĩirie mĩgambo ya andũ gũkĩra mũgambo waku mwathani. We kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũthaitha Jehova ũka nĩgetha wonekane Ngai, nĩ tondũ ona gwatuĩka nĩ mbarathi igĩrĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩikarĩra gĩtĩ Baba na ũraiga nĩ ũmaregete erĩ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo othe mabangĩte Jehova o mũndũ ũrĩa gũitithia thakame. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa reke thakame ĩrĩa mwathani waitirwo ĩigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ ndĩrarĩtie ũhoro wa mbathi mwathani. Ithe witũ nĩ eragwo Baba nĩ tondũ wa magongona marĩa mahandĩtwo. Ona rĩu nĩ ũraiga kuma Busia Baba gũka Nairobi mwathani nĩ kwĩna mũtino wa mbathi, kuma Mombatha nĩ kwĩna mũtino wa mbathi, kuma Embu kuma Meru gũka Nairobi kwĩna mũtino wa mbathi. We Ngai nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha, ndũgetĩkĩre ikuũ ici cionekane. Mwathani nĩ twagarũrania magongona mothe ma ngoma. Mwathani nĩ twamagarũra na thakame yaku Jesu, nĩ tondũ thakame yaku ĩna hinya na ngoma ciarigua rĩtwa rĩaku cianjagĩrĩria kũinaina. Nĩ tũramenya Saitani aingatagwo nĩ mahoya. Mwathani nĩ ndagũthaitha mahoya maya ndĩrakũhoya na ndungata iria ingĩ Baba igwĩtaga nama na roho. Mwathani ndũkae gũtũkirĩra, ndũgatũkirĩre mwathani, ndũkareke mũtongoria ona ũmwe ũrĩa ũhoete mĩhianano ithe witũ maikarĩre itĩ icio Baba, ona arĩa marabanga ũtukũ na mũthenya ũrĩa ithe witũ bũrũri ũyũ ũngĩgĩa mbara. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha, ndũgetĩkĩre ithe witũ Ngai mĩbango ya wĩkinyanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ithe witũ he thirikari itũ hinya nĩgetha kũrĩa guothe kũrabangĩrwo. Ithe witũ ndũgetĩkĩre mwathani, ithe witũ nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Jehova, ona guoko-inĩ gwa thirikari hurunja mĩbango yao yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa na mwathani wakwa ũraiga bũrũri ũyũ wĩna mũthiro mwathani, kwĩna ihũra rĩa ng'aragu mwathani na nĩ inene. Ũraiga thirikari ĩngĩroka gũgũkorwo kwĩna thĩna. Ngai wakwa gũtirĩ kũngĩ tũngĩũrĩra tiga gwaku. Mwathani nĩ twagũthaitha tũririkana Jehova. Mwathani ringwo nĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ mũigua tha. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugĩra ũtũkinyĩrĩra. We kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha hĩndĩ ya mathĩna ndũgatũhithie ũthiũ waku Ngai. Hĩndĩ ĩno tũrabangĩrwo kũnina ndũgatũhithie ũthiũ waku Ngai. Ithe witũ tũikũrũkĩre no tuonekanĩre Baba, ikũrũkĩra bũrũri ũyũ ndagũthaitha mwathani, ikũrũkĩra bũrũri ũyũ Jehova ndagũthaitha Baba, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ waku mwathani. Nĩ tũramenya bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie Baba, ona magoti-inĩ andũ no makwĩhĩtie Baba, majaji nĩ makwĩhĩtie na mawakiri mwathani, nĩ matũmĩte atumia aingĩ a ndigwa marĩre Baba. Jehova nĩ ndagũthaitha mwathani nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩ bũrũri Ngai ndũkae gũtũnina mwathani. Nĩ tũramenya mbara yaku Jehova ĩkoragwo ya kũninana mwathani, o ta ũrĩa wekire matukũ-inĩ ma Nuhu hĩndĩ ĩrĩa wamarakarĩire Jehova rĩ, ithe witũ wamatuire mũhu mwathani. Nĩ ndagũthaitha Jehova kĩgongona kĩa ma ndũkareke ithe witũ tũtuĩke mũhu mwathani.
tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, reke itũkinyĩrĩre Baba nĩ tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwĩhoka Ngai wakwa, nĩ ndakwĩhoka Ngai wa arĩa marĩ muoyo hamwe na arĩa Mwathani haha mekuga ameni. Jehova Ngai ũroigua ihoya rĩu Baba, ona mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya thaa kenda cia ũtukũ na arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra no Mwathani. Jehova Ngai ũroigua mahoya macio Baba, arĩria ngoro ya mũthamaki witũ Baba, arĩria ngoro ya mũnini wake Mwathani, arĩria ngoro ya Raila Baba, monie kĩrĩa kĩrĩ mbere Mwathani. Bũrũri ũyũ ndũigana mĩoyo yao, bũrũri ũyũ ndũigana mbarĩ ciao Mwathani, marĩrie Jehova Ngai, marĩrie Baba, marĩrie Mwathani Ngai. Hoi Jehova, gũtirĩ kũngĩgĩa mbara Baba, gũtirĩ mwana wao gũitwo thakame, gũtirĩ mũtumia wao gũitwo thakame, makoragwo mehithĩte na andũ ao Mwathani. Jehova nĩ twagũthaitha rigicĩria bũrũri ũyũ na thakame yaku Mwathani, nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩ ndagũtĩĩa Baba Ngai, na nĩ ndakwĩhoka Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũteithia Baba, na nĩ ũgũtũiguĩra tha Baba, nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Niĩ ndungata yaku waheire ndũmĩrĩri, thũraga thiũrũrũkaga bũrũri ũyũ Mwathani. Ithe witũ na ndirĩ ndakira Baba, ũkĩnjĩra ndigane na mawĩra makwa Mwathani, thiĩ ngatware ndũmĩrĩri yaku Baba, o kinya rĩrĩa ũkanjĩra nĩ ũguo Mwathani. Nĩ njĩkĩrĩkĩrĩte ithe witũ na ngaumagara Baba, nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ Mwathani. Jehova Ngai ũrotũma ũhoro ũyũ ithe witũ Ngai ũgakinyanĩra, na ithe witũ ũgakinyanĩra kwĩna thayũ Mwathani, nĩ tondũ warĩtie ũhoro wa mbara na moritũ Mwathani, ona ng'aragu ithe witũ na njũkanĩrĩre gũkorwo kuo Baba, ona ũruo rũronekana umĩte na rũgũrũ Mwathani. Ithe witũ nĩ twagũthaitha Jehova, ringo nĩ tha Baba, tondũ wĩ mwega. Ũguo nĩguo ndahoya ithe witũ, njũĩ nĩ waigua Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio nĩ ũcio werira mehia make. Nĩ ndagũthaitha Ngai, ũru ũngĩkoneka ndũkanamũkuhĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya nĩ njĩtanĩtio nao Baba, nĩ tondũ nĩ twaragia ruga ĩmwe Ngai. Nĩ ingĩkũria Mwathani atĩ gĩthurano gĩkĩ Ngai ũkĩrĩkia oro wega Mwathani, reke gũtigaitĩke thakame Ngai, reke Baba kũgĩa na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, nĩ tondũ ũtangĩrĩho Mwathani Ngai, nĩ ngũririkana Abrahamu agĩkũria thĩinĩ wa Sodomu, kũngĩkaga andũ 50 ega-rĩ, no ũgacina bũrũri ũcio. Agĩkũria nginya 40, agĩkũria nginya 30 na gũtiarĩ. Baba, gũtingĩaga 5 arĩa maretĩkanĩria nawe Mwathani. Nĩ ndagũthaitha ũcio wahonoka ũmũthĩ ũrũgamie bũrũri witũ Ngai, nĩ tondũ wa arĩa magwĩtĩkĩrĩte Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe twerekeria Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ Ngai, tuonagie njĩra ciaku Baba, na ndũgatuĩke wa kũrakara, because you are a God slow to anger and abounding in love. Oh Father, take my tears, oh God, have mercy upon our nation in the name of Jesus. Hallelujah. There is none like you, Lord, and there will never be. Hallelujah. Tũhe atongoria arĩa wĩthurĩire Jehova, arĩa magũtũkinyũkia makinya hau hangĩ oro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ studio ĩno, nĩ ndaumagara Ngai, marathime no meke wega, no thiĩ na mbere na kũmatheremeria, reke maikare muoyo, nĩgetha tũthiage na mbere na gũtangathaga ndũmĩrĩri ciaku. Nĩwe twakwĩnyihĩria Ngai, na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Harĩa hothe tũkũhĩtĩirie tũrĩ Kenyans, irumi iria ciothe tũrumanĩte, maũndũ marĩa mothe tugĩte matangĩkũgocithia Baba, nĩ twagũthaitha ũtũrekere Ngai, mahe hinya wa kũhoya na kwĩhinga irio, nĩgetha mũndũ agĩe keheri-inĩ agũcarie Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Confirm to them that I didn't send myself here, that Lord you sent me, oh God. Let it be known that there was your servant in this place, in the name of Jesus. Confirm, oh God. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wĩkaga. Na rĩu mahinda-inĩ
maya Ngai rĩ nĩ kũrĩ na andũ mehothete ihinda-inĩ rĩrĩ tũrahoya nĩ tondũ wa andũ atiganu marũgamĩtie ithenya-inĩ nĩo makatua niĩ ona ndikwĩhoera rĩngĩ ndĩ haha ngĩhoera mũndũ mũna mũrwaru, mũndũ mũna wagĩte, mũndũ mũna ũtarĩ na thayũ, ndĩ haha ndũgamĩte nĩ ũndũ wake. Na nĩ ũndũ woguo rĩ Mwathani Ngai wakwa, tondũ we nĩ wonaga ngoro citũ, o we wonire ngoro ya Mwathani ũyũ, o we wonire ngoro ya mũnene wa thigari arĩa angĩ, koguo ngoro citũ nĩ njũĩ nĩ ũraciona, nĩ ũĩ maũndũ marĩa irũgamĩtie mbere-inĩ yaku, nĩ ũĩ kwĩhotha kũrĩ na andũ aya aku. Kũrĩ ũguo Ngai rĩ nĩ ndagũthaitha woe ithenya rĩrĩa rĩrĩ rĩaku, tondũ we nĩwe Ngai witũ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tu gũkwĩhoka, nawe wingĩrĩre maũndũ maitũ mothe. Ĩtĩkĩra kuonekanĩra ũyũ mũrwaru, ĩtĩkĩra kuonekanĩra ũyũ ũtarĩ wĩra, ĩtĩkĩra kuonekanĩra ũyũ mũnyihanyihĩre, ĩtĩkĩra kuonekanĩra ũyũ mũingate, ĩtĩkĩra kuonekanĩra ũyũ ũraherithĩrio bũrũri-inĩ wene, ĩtĩkĩra kuonekanĩra ũyũ ũtarĩ na thayũ, ĩtĩkĩra kuonekanĩra andũ aku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũteithie Ngai, tũteithie Mwathani, tũhatũre hatĩka-inĩ ciothe, tuonie wega waku, tũma tũkũmenye makĩria na tũma tũkũgoce makĩria. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũiguaga, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga, na nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waigua. Nĩ tũragũtĩa, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũkũĩ ũrĩa wĩkaga, nĩ tũkũĩ ciama iria ũringaga Baba, nĩ tũkũĩ atĩ we nĩwe twagwĩta ũtũiguaga. Kanitha nĩ wahoyaga no kahoera Petero hĩndĩ yarĩ njera. Mwathani, kwĩna andũ thaa ici me njera cia kũmeneka, kwĩna andũ thaa ici me njera cia mĩrimũ, njera cia mathirĩ, kwĩna andũ Mũthamaki mohetwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩhika, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩruta mawĩra, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩthiĩ na mbere, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ Mũthamaki megũtũra mamenekete. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo, rilalakato magato mea shupi garamando via sakaya, ndaria Mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa, ndaria Mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa, mĩnyororo yanjie kũgũa, mĩnyororo yanjie kũgũa. Mũthamaki maragio nĩ maroho moru mũkamaka maita ũtukũ, Mũthamaki nĩ indo irathiĩ mĩĩrĩ yao, Mũthamaki mũtumia we handa yake nĩ kũimba imbĩte mĩeri ĩrĩ Mwathani, no ndũ nĩ ũmũgiĩte akanyua ndawa na ndahonaga. Ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka, ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka, ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, mĩthingi ya ngoma yanatha handũ, maroho manarekererio manathiũrũrũka ũtukũ Mwathani, indo manona nyũmba, angĩ manakora nginya nyoka nyũmba, angĩ manakora ciũra nyũmba Mwathani, angĩ ndino hostorete ci nyũmba kwao magerage gũciruta igacoka, angĩ Mũthamaki nginya thaa ici tũraria kwĩna njũkĩ nyũmba-inĩ ciao. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaingata magongona mothe momoru, ndaingata mahinya mothe ma ngoma, ndaingata ciĩho ciothe ciũrĩa njũru Mwathani, ndandĩkĩrĩa mwaki waku rĩera-inĩ rĩrĩ, ndakania mwaki wa ũhonio rĩera-inĩ rĩrĩ, ndakania mwaki wa ũhonio rĩera-inĩ rĩrĩ, ndakania mwaki wa ũhonio. Mĩthingi ya naro, magongona manahandwo tĩĩri-inĩ, thakame yanaitwo tĩĩri-inĩ, nĩgetha andũ matahĩkwo nĩ tĩĩri, nĩgetha andũ aya mamenwo nĩ tĩĩri, matikũmeneka rĩngĩ Mwathani, matikũmeneka rĩngĩ Mwathani. Ndahingũrĩria nyũmba haha, ndahingũrĩria hiko Mwathani, nyũmba itarĩkĩte cianjie kũrĩka, to Mũthamaki nĩ wĩkaga. Maitho mataronaga manjie kuona, maitho mataronaga Mwathani manjie kuona. Mwathani nĩ ũrebutie nginya maitho njereri, tondũ nĩ ũbutagia matũ. Mũthamaki nĩ marahingũka rĩu, indo Mũthamaki ciũrĩte uterasi itarĩ kuo nĩ cianjie gũcoka Mwathani, higo ciarutirwo nĩ iracoka, maitho marutirwo nĩ maracoka Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Lilalakata maboshi riatanda rike pakata magoti rika maboshi ya ramaganda ripakata mando goteke begati ya mazando goshia. Mwathani, kuo iraũrũraga famĩlĩ-inĩ ĩno, nĩ tũingata ikuũ itaramenyeka ũrĩa ihana, tũingata ikuũ cia ngoma, tũingata ikuũ cia mũcukani, twandĩkĩre Mũthamaki wa andũ aya matigũthikana rĩngĩ, andũ aya matigũthikana rĩngĩ, angĩ managio nĩ maroho moru, mananyitwo
mananyita meciria mao, mananyita moko mao. Mwathani we tuhoyaga no gatuigua na gututhikiriria, ndatua ngano ngorio cia ngoma, angi maritwa mao maturirwo kwa ngoma, angi mbica cio iri guturo magongona-ini mo agimuthamaki Jehova maturaga mamogo thutha ni maundu mataramenya uria mahana, agikorwo andu maturite magurukite, agikorwo muthamaki maturite magwite kibaba, agimageragia kwiruta mathiri-ini matingiuma. Mwathani agimathomire no mationa mawira, ndaria maundu maya matano wandu mandimere, nie ndamera uria ukwendaga ndimere, nie ndamera Mwathani uria wikira thiini wakwa Jehova. La malalo shirira kaya. Mwathani kiugo giki nikirumwo thutha ni ciama na moriro, nikirumwo thutha ni ciama na moriro, nikirumwo thutha ni ciama na moriro Mwathani, nikirumwo thutha ni ciama na moriro Mwathani. Rira riri ria cenjia Mwathani, kuna andu matarathiaga manjia guthii Mwathani, kuna andu matararagia manjia kwaria Mwathani, kuna ciana, kuna atumia Mwathani matarena hinya maguru manjia kugia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuna angi muthamaki sensi ya smero yorire no ne yamacokere ni tondu gocio wa ritwa riaku. Kuna muthamaki mwiri wiyurite ironda, mutumia ukomete nginya gitanda-ini no thakame araura Mwathani, akotona bleeding ya meri 6. Mwathani ndaigata bleeding ino kuma muthi, ndaigata bleeding ino kuma muthi, ndaigata bleeding ino kuma muthi iro yatuma riu Mwathani, ndaigata nose bleeding in our family in the name of Jesus Christ, O Lord, in the name of Jesus Christ, O Lord. Ndariria mutumia gupakaga nguo nigetha inuke, nigetha umbe kwa muthuri, kiko kiu nigikwihanda baba, kiko kiu nigikurugama Mwathani, tondu wena wikaga kirwihanda kuma riu Jehova. Ndatangana mundu uraitwo na la kashumi gavusi aragana aitogwo nginya kanja mwita thakame Mwathani, ngata kigongona kiu gia gwitwo Mwathani, uguo ndaitwo nginya thakame kaumaga na kanua nginya kaumaga nginya na manioro Jehova. Ndaigata maroho macio mamwitaga, ndaigata maroho macio mamwitaga thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndaria hinya wohonio riu, ndaria hinya wohonio riu Mwathani, ndaria hinya wohonio riu Mwathani, ndaria hinya wohonio riu Mwathani. Ngothi irathukite ni yahona ngothi irathukite ni yahona Mwathani. Ndaigata ngoita, ndaigata ngoita, ndaigata ngoita Mwathani, ndaigata ngoita Mwathani. Backbone cienjie kuhona, asthma reke thie riu Mwathani, acid reke thire kuma muthi in the name of Jesus Christ. Mwathani, ndakiria cancer, ndakiria cancer Mwathani. Aya maigirirwo moko reke manjie kuhona riu, aya maigirirwo moko reke manjie kuhona, aya mahutitie kuria kura matura reke manjie kumukira honio, reke manjie kumukira honio, reke manjie kumukira honio, reke manjie kumukira honio Mwathani, reke manjie kumukira honio Mwathani, reke manjie kumukira honio Mwathani, reke manjie kumukira honio Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thiini kwina mithingi irenyenyawa, kwina mithingi irenyenya, angi mariyuria roho waku, maranjia kwaria na thiomi riu, maranjia kuratha Mwathani, maranjia kuona cioneki iguru ri mahingukire, manjie kuona maundu. Kwina andu nambararie ta intercessors baba, manjie kuhoera bururi, manjie kurira bururi uyu, manjie kuhoera nginya atongoria Mwathani. Kwina andu rambararia nigetha manjie gukiria ikuo ironekana, ikuo itumanite na kuri we, ikuo cia ngoma nigetha cienjie gwibuta la musharabaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamima matopi vasa Mwathani, ngimarathikiria andu amorire, angimorite miaka 5, angimorite miaka 10, angimorite miaka 15 matire kuria mathire ona matire maraniria Mwathani. Ndametia in the name of Jesus Christ. Mwathani, urire miaka 7 na ndoikaine kuria thire muthuri uyu, ni ndamwetia mucii, ni ndamwetia mucii, ni ndamwetia mucii. Ayothe morite Mwathani, reke manjie gucoka mucii, reke manjie gucoka mucii Mwathani, tondu wende wikaga. Ndatangathawa ciama na muriro cienjie kuma andu aya thutha, cienjie kuma andu aya thutha, aria maramemenekaga muthamaki ni mendeka, aria matimamukira maratathi kuria guothe mari manjie kumukira maratathi, aria muthamaki maretaga mawira manjie kumukira mawira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, aria marenda promotion manjie kumukira, aria marenda financial breakthrough. I declare financial breakthrough right now, I declare financial breakthrough right now Father. Ndaria financial breakthrough Jehovah God in Jesus mighty name. Mithingi yogo yanaria ndamikiria, mithingi uchawi ndamikiria, maundu manongorio cia ngoma ndamakiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Matu ni mahinguka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani, nimanjia kuigua, nimanjia kuigua matu macio Mwathani, matu macio nimanjia kuigua Jehova. Mwathani, autism ni ya disappear Mwathani, ni ya disappear riu. Mundu urakuite muno muthamaki roho na riu. Ndaria ciama, ndaria ciama, ndaria ciama, ndaria ciama Mwathani. Aya ndahingurithia maundu maho, ndahingurithia visa, ndahingurithia connections o God. Maundu maya ndamatangathira manjie kumamukira, ndatangatha maundu maya manjie kumamukira
ndatangatha maundu mamathiĩ kũmamũkĩra, ndatangatha maundu mamathiĩ kũmamũkĩra mothe, tondũ nĩwĩkĩte, nĩwĩiguĩte, nĩwĩhingĩtie baba, nĩwĩkĩte maundu manene. Aya matikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, aya matigũthira rĩngĩ Mwathani. Njuĩrĩ tarakũraga yanjie gũkũra, magego mamunyũkire manjie gũcoka magego mangĩ. Mwathani, breathing system ndamĩhonia rĩu Mwathani, growth ici maniũrũ-inĩ cienjie gũthira in the name of Jesus Christ. Growth ici maitho cienjie gũthira, tondũ we nĩwĩkaga, tondũ we nĩũhotanaga. Growth ici mũtwe cienjie gũthira, growth ici mũtwe cienjie gũthira. Ũyũ wainamĩrĩire ta mũndũ ũrĩa wainamĩrĩire mĩaka 18 Jehova, na ndahotaga kũinamũka, ndaria hinya wa kũinamũka. Reke anjie kũinamũka rĩu, reke anjie kũinamũka rĩu, reke anjie rĩu Mwathani, reke rũnge rĩu. Ndaria nĩerũnga, ndaria nĩerũnga Mwathani, ndaria nĩerũnga Mwathani, nĩ tondũ nĩwĩkaga. Nĩtũgũtĩa nĩ tondũ nĩwĩiguĩte, nĩtũgũtĩa Mũthamaki tondũ nĩwaringa ciama, nĩtũgũtĩa Mũthamaki nĩwonekana. Nyũmba nĩciacenjia, ciana nĩciacenjia, arĩa mareciria matigũthoma nĩmegũthoma, arĩa mareciria matikũhika nĩmekũhika Mwathani, tondũ we nĩwaigua, nĩwakinyanĩria, nĩwaringa. Oh Jehovah my God, makiumĩra kũrĩ arĩa mahĩtĩtie njĩra, Mwathani nĩndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmohora, wĩtĩkĩre kũmacenjia, wĩtĩkĩre kũmohora mũthenya wa ũmũthĩ. Aya makahikaga kana kũhikania, aya matatheremaga matathiaga na mbere, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ. Matukũ matanathiĩ mũno, ndũkanareke macererwo nĩ irathimo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu nĩtwoka gũgũthaitha nĩ tondũ wa Ithe witũ Ngai na Ithe witũ arĩa menga Jehova shatabaganda riba rekamayata baganda, ona arĩa me diaspora Jehova matuĩkire mwe ngombo, ona kũrĩ andũ arĩa mamarutĩte gũkũ Kenya, kũrĩ andũ matecekaga me Amerika tondũ matungatagĩra Kenya nzao, na Kenya nzao makimanyanyaza, makimaherithia Ngai. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ohora ciana ici ciaku Ngai, marute ruo-inĩ, angĩ tikwenda Jehova, amwe moragĩre ruo, amwe moragĩre iconoko cia ihiko ciao mũtũũro muoyo. Umazika riba rĩrĩa makinyire bũrũri wa nanja magĩkora gĩkuũ kĩmang'ũrĩire kanua. Ndarekererio honio, ndarekererio honio, ndarekererio honio, ndarekererio honio. Ririarai Sharabagandarababuzi Rikiarabagandaraba Sharabagandarababuzai Rikayata Baganda Yekerepena Baganda Yatarabagandarabai Rikonetha Jehova, makinyeria tha ciaku, makinyeria ũtugi waku Ngai, makinyeria tha cia mũtharaba. Uirarai aingĩ nĩ tondũ nĩ magĩrĩire ciana kwao, mamu wao makĩmaingata, angĩ magĩrĩire ciana kwao, aciari makĩmaingata, matiarĩ gwa kũũrĩra, matiarĩ gwa gũthiĩ, magĩetherwo njĩra cia gũthiĩ na nja, arĩa matwaraga na nja magĩmakungĩria wara. Ui ndagũthaitha tondũ mahinda nĩ makinyu, andũ mathũkũmaga na andũ arĩa angĩ, makinyerie tha ciaku, makinyerie ũtugi waku Ngai. Angĩ nĩ ihiko ciao ciaremire, makĩona gĩkuũ kĩmahingũrĩire maitho, mathiaga gwetha thayũ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, makinyerie tha ciaku yarai sharaba ririarai sharabaganda rakayata baganda. To arĩa me gathu Jehova, ona arĩa me diaspora Jehova, aingĩ mathiaga gwetha green pasture, angĩ makĩgwa moko-inĩ ma Kenya, matũũraga mamaherithagia, mamatũũragia na ruo, mamatũũragia na kĩeha. Nĩ kũmenya matirĩ maratathi, nĩ kũmenya matirĩ documenta, nĩ kũmenya me bũrũri wene na matirĩ kuona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matũũraga me ngombo. Makinyerie tha ciaku, makinyerie tha ciaku, makinyerie tha ciaku, makinyerie tha ciaku Ngai. Yararabozai Rikayata Baganda. Ibuku rĩa Koroniko Jehova wa kerĩ 15, rĩrĩa ciana cia Isiraeli magũkaire Jehova, nĩ wamaiguire nawe ũgĩtuĩka Ngai wao. Ndagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tuĩka Ngai wa andũ aya, marũĩrĩre Jehova, mahotanĩre Mwathani. Arĩa matatuagĩrwo ciira na kĩhoto-rĩ, we nĩwe ũtuanagĩra ciira na kĩhoto. Arĩa arwaru mahonie, arĩa oe Jehova mohore, arĩa matarĩ na mawĩra matemere njĩra Ngai. Nĩ mangathu Mwathani
Mwathani kwina embassy ya Kenya na mathi gwatha umithio, mathi gwatha uteithio Jehova, gutiri urugamaga nao, gutiri mahuthagira mbara, na nikio andu angi Jehova marikia mawira na ni andu anene a thirikari marakwira ndege-ini na njira-ini matamukirite irathimo ciao. Nä kä rä ro kä andå aku Ngai ya gå thaitha makinyerie tha Ngai, makinyerie utugi waku Jehova, makinyerie utugi waku gatå rå me ka å thingu, nä getha matunywo mbeca maigagä rä rwo igenyo Ngai, magatwarwo thä-inä Mwathani, makaimwo kä hoto kä ao. No nä ndagå thaitha thä-inä wa ibada ya må thä wä tä kä re kå makinyeria tha ciaku gatå rå me ka å thingu, wä tä kä re Ngai kå marora na ritho rä a tha ta å rä a wericåkirwo Ngai werirwo Nineve Mwathani, ukira Musa nä wä iguä kä rä ro gä andå a ciana ciaku ikärä ra thä-inä wa ngava, ukiona nginya å tå mane Misiri nä getha makahonokio Ngai. Rä u nä ndagå thaitha ngoro cia andå aya cirikane, ũmohore ũkombo-inĩ, ũhonie mĩtũrĩre yao. Aya arwaru nĩ twarekererio ũhonio, wahonirie Jehova Ngai, ũkĩnjĩragia andũ aku we Jehovah Lava God our healer. And now I speak divine healing. I release the healing of God. I decree the divine healing. Netwarega Kenya gucokio me mathanduku, netwarega gucokio me mathanduku, netwarega gucokio me mathanduku, netwarega gucokio me mathanduku. Nego Ngai wa kigongona angi maracoka Kenya na ruo, matumire ahunjia mbeca, magitumira ini mbeca, magitumira andu aria mona mitambo-ini mbeca, magitumira andu ao Jehova, makimakungia wara makimatunya, makinya guku no kiriro, makaga uhonokio wa bata, makaga kwagira bata, kanitha waku ugacamba, honia ngoro ciao, mwakinyerie tha ciaku Ngai. Maze kariba nareko nĩ kuoneka mũndũ mũthingu ũngĩrũgama Jehova matukũ-inĩ maya tũrĩ, atetere kĩrigo gĩaku Ngai, nareko no kuoneke andũ athingu mangĩtuĩka investors Jehova, mehokerwo nĩ andũ aya Ngai, nareko wainua ndungata thingu matangĩhũra andũ aya biacara matuĩke wĩgitio wao. Mwathani ririkana tha ciaku, ũtũrute Kadeshi Mwathani, matukũ matanathiathia, tũhonokie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ ndagũtia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ti tũhũ gũgũtungatĩra na gũkũmathia Ngai, nĩ ũkũmonekanĩra na ũyũ mũrwaru mũkũũri na kũgĩa na anja ya gũcokio bũrũri wao e muoyo na e mũgima, ũgũcina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega waku Ngai wa mũrũguo Jesũ Kristo.